Kufanya nini huko? Thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Lamu matikoretwo magĩkoma kumana na guoya wa tharĩkĩra iria iratabanio mwena ũcio. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ arĩrĩ ĩtabanĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Bombo Hindi na gũtiga mũndũrũme ũmwe oragĩtwo, andũ 7 rĩu arĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ici. Kũringana na ikaria kũrĩa tharĩkĩra ici itabanĩtio, John Monji arakorirwo gwake mũciĩ nĩ nyanake irethaĩte na matharaita na ciramũtinangia mbere ya acinĩtwo hamwe na nyũmba yake. Fungulia kwa dirisha nikaona watu wamejaa kwa hapo nje. Nilipotazama nikaenda nikamuita bwana, nikamwambia kuna watu wengi na wamejifaa kama majezi na wako na mapinduki. Nikauliza ni wakina nani, nao wakaniambia tunataka mzee mwambie afungue. Ũndũ ũyũ ũrĩ wĩkĩrĩte ikari guoya, amwe makiuga ona maraire mũtitũ ona gũtuĩka indo ciao itinahonoka kuona nyũmba ingĩ igĩrĩ nĩ icinĩtwo. Pamoja na familia yangu sote tumelala msituni. Asubuhi tukija tukapata nyumba mpaka watoto wao kuenda shule. Imechoma yote mpaka nguo, kila kitu, safuria, hata sakura hatuna. Hivyo nikatoka kwangu nikaja kwa jirani kuona ni vipi. Nikapata jirani amechomewa nyumba na mzee wake, jirani yangu huyo mwanaume anaitwa Baba Mkururo, amechinjwa na ameuawa. Thirikari nĩĩranĩire gwethana na arĩa maratabania tharĩkĩra ici, rĩrĩ andũ ana marerĩkana nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na tharĩkĩra cia Majembeni Withu mũthenya wa Jumatatu. Wale ambao walifanya hiki kitendo wanajulikana, na wale ambao hawajatajwa watatajwa na wananchi. Naomba wataje, tutawakamata kuanzia saa hii. Watu wametaja ardhi, wengine wametaja siasa, wengine wametaja kuna jamii ambazo zinakuwa targeted. So tunafuata hiyo yote tuhakiche tu, ndio mwisho baada ya uchunguzi tujue tutafuata gani. Uthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie tharĩkĩra ici nĩ wanjĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.